Armia do mai tora in riagia sai county ni akirinyaga no adara maratara migodini yao kurumirina o girekuwa wishu wa magetha migodini yao makiria do mamathaine ma utuku geto urutage andiko karengo iguru arimia ya maugete thutha wa gwitungumania kunene na kwihaka ndoro na arimone kindu gia kumateithia kuma tiri-ini wao acemi makoretwo makiruthiria uria andu mairakura na mathaa-ini ma utuku niguo maraitika ngurumo-ini ciao kugetha kuria matahandite itemangitwo ni mwe gutangibandika gutingibandika gutinangia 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 magakua nduma ngakorwo miau mitheri Uma ni makurite makurite maito ta matano una ti ta matano ni maita matano na makiria na nduma tondu ina goro thiko ici ni mato twarite hathara ya ngiri ta 30 guthii na iguru mugite ciiko ici ikoretwo igithii na mbere na ona thengia wa kura riboti kuri maabitha borithi na wathani wa matura gutire makinya matacukagio na ni tukoretwo tukiribota kwi borithi na kwi maini charge no tutire twakinya hindi ya kumanyita no muthi ni makinyitiro ndabure maini sanji moke mona kuyeto matinoka ndirakirigwa ni turatithania tenamo na ni mon dingi ona thi na injagirwa kuthiku kitiku ini sanji ona ni mekuchikagia kuhura tinene na matira ndithia ngeuge uyaga ndo manu o muthi ekwirweri ni maikirio ngono thutha wa gukorerwo migundaini no kuria marekwirwo kuya nduma iria makoretwo magithie kwenderia andu aria marendagia thoko-ini twamuhunji ni atwira nginya kuria mendagia nduma na nginya maiya maria atatu riu twina muici umwe haha na ona mahedmi ni megukite macoka mathii tondu mekwendaga mamutware mbere ya press ikinye twarega na ndararega tondu ni aretikira maiya maria atatu na kwikuna matwara nduma kwa mutumia umwe haha kianda arimia ya mogeiri ati nduma ici ni cio makoragwo mehokete ari uboco wa muthenya indi makiroka ngurumo maratungwo ni miau ithukangitie undu ona matingihanda ringi tugithie hathara nene muno ta arimi tondu tukoraga nduma ni ithire ringi wona uretiragia ugathi kwendia sandi mamandi ugakora ni ciirwo sandi riu na nduma ici turimaga ni getha twiteithie ithuĩ enyewe no tukora ciitwo igathiĩ na igathira nĩ ũici maugĩte nĩ ũmaunĩte moko thengia wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ ĩno hĩndĩ ciothe ũgakora kĩa mĩeu gũtĩ kĩndũ ngĩoka rigwa atĩrĩ arĩa mendagĩrwo na nĩ andũ agima na nĩ aciarirĩ matiagĩrĩirwo kũgĩrwo moke marete nduma ciandu handu ini ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Giacai kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wakĩariĩ